Twambie na mutumia, twambie na mutumia. Mũrĩega, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy na thengiũ mũno kwĩ mũhecimiwa witũ, maitũ witũ, mũhecimiwa Ndĩndĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũratũrutĩra na nĩ tũracokia ngatho kwĩ Ngai. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ twamenya wĩra nĩ ũkwagĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ niĩ ndarũgama haha nĩ tũrĩ na gathĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ mũhecimiwa, nĩkĩo njugire njũke ndĩhoe mbere yanyu. Nĩ twarucire guka witũ mweri ũmwe mũthiru na nĩ aremeire kũrĩa Kenyatta. Nĩ tũkĩte thĩinĩ wa obici yaku mũhecimiwa, tũkera ũrĩa twerirwo no nĩ kwaremire nĩ ũndũ wa mbeca. Koguo mũhecimiwa witũ ũngĩtwehereria maithori marĩa twĩ namo nĩ tondũ nĩ twabangĩte mathiko tũkenja irima twĩna mwĩhoko no gũkĩrema. Nĩ tũgeretie gũturia maru thĩinĩ wa Kenyatta, tũthiaga o wiki gũkarema. Mũhecimiwa witũ na gĩtĩo kĩnene mũno ũngĩtũiguĩra tha twĩ 200,000 ma 23 na 850, no mũhecimiwa witũ nĩ tũhotete kũrĩha 40,000 na andũ a itũũra na arata na ithuĩ ta bamĩrĩ. Koguo ndoka haha kwĩhoya mũtũteithie mũtwehererie maithori mau nĩ tondũ guka witũ e Kenyatta tũtiraigua tũiganĩire. Mũngĩtũteithia no tũkene mũhecimiwa witũ. Mũico Madam Nancy eha Nancy ũrĩa waririe haha ũka nĩ mũmũĩ nĩ wa gũkũ mũrugo ũcio nĩ wa itũũra koguo nĩ mũgeretie arĩa mũngĩhota koguo kĩrĩa tũgwĩka tũrĩa atongoria aya othe nĩ ngũria Harichi ũka mũrigo ũcio wothe ndaigua wĩho nĩ twanyitana na atongoria aya tũsapoti bamĩrĩ ĩno nĩguo yeherie maithori na oho nĩ ngwenda ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka baratha ĩno tondũ nĩ muonania nĩ mũkwendete bara. Kaingĩ baratha nĩ ciũkagwo harĩa hihi nĩ kĩndũ mũndũ araheo ta bataraitha kana basarĩ no gũka kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa maendeleo. Ona ithuĩ nĩ mwatũma tuone tũtinahĩtia tũkĩrehe bara ĩno ya rami na ingĩyũria ithuĩ tũrĩ atongoria na ithuĩ aya angĩ othe twĩ hamwe maci wĩigue nĩ andũ aya othe your neighbors kĩrĩa twaruta twaruta tũrĩ othe nginya maikarĩte hama-inĩ mũthiĩ mũhurũkie mũthee nĩ tũgũkũnengera 200,000. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Asante sana. Thank you mũno mũno mũno. Thank you mũno mũno na poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthee. Asante. Nĩ akũheo security kana tũnengere tũnengere assistant chief ũka mũnene. Nĩ mũtie njamba ĩno my brother. Haya mũnengere nĩ agũcoti nĩ akũrehe mũciĩ kwanyu. Asante sana. Thank you mũno. No mũthiĩ nake nĩ mũgũbangana. Asante sana. Ona nĩ ciĩkĩragwo thimũ-inĩ, ciĩ thimũ-inĩ mũndũ ndangĩoya. Asanteni sana. Thank you very much. Nĩ ngwenda rĩu tuge ngemi inya cia kairĩtu to welcome. Mũrĩega mũrĩ othe. Wa mbere mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro, ngeithi cia gũkũ, Betty Women Rep na Rũirũ na arĩa angĩ othe mamũrehete na tũgakenera mũhecimiwa Macigo. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo wa Bethi kana Macinjeri. Ngwaragia ũhoro wa barabara. Barabara ĩrĩa ĩgerete njĩra ĩrĩa ya Kĩamũcerũ ĩkaingĩra na kũrĩa gwĩtagwo Kanjagĩ, ĩno ĩngĩ yambatĩte ũguo ĩkaimĩra haha kanitha-inĩ wa Indi, ĩgacoka ĩno ya Gĩtindima nĩyo yarĩ ya mbere, nĩ wega nĩyo yarĩ ya mbere gũtũthondekera na itũtũrĩte tũkenete. No ũmũthĩ ona atumia magĩtwarwo kũgĩa ciana, mũhecimiwa maragĩa ciana matakinyĩte kũringa rũĩ rwa Maragwa. Ĩndĩ ũrĩa makĩringithirio, rĩu nĩ tũngĩkwĩhoya ũtũririkane nĩ ũndũ wa tũbarabara tũu. Rĩu rĩ, coka ũrore kamũgogo kena haha. Ciana cia kũrĩa thenge-inĩ ciringaga gũkũ ciroka thukuru. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ no tũruci ciana harĩa. Na niĩ ndiathomire no nĩ nyendete thukuru mũno. Ona obici yaku no yuge, ona obici ya mũhecimiwa Betty kũringana na ũrĩa rĩu tũtwananĩte, nĩ ũrona biũ no ũhoro wa kĩ? Wa gĩthomo. Ngakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ? Koguo kũngĩkorwo nĩ ũkinyithirie maĩ igũrũ gũkũ gwitũ, Ngai angĩromũririkana na amũiguĩre tha na mũmenyage mwĩ kũrĩa mũrĩ, no tũmĩhoyagĩra nĩgetha kĩharo gitũ gĩke atĩa? Tũtigakorwo twaikire o kũnyorokia, no watũnyorokeria tũtiragũtindĩka. Ngarĩkia ngaiga Betie sawa Kuni Express. Ndarĩkia. Mwathani agocwo. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Njaida wa Mbũrũ, njiarĩirwo gũkũ Gacarũ. Gwitũ nĩ raini ĩyo, barabara-inĩ ĩyo ya Ndurumo-inĩ ĩyo MCA ekugaga. Nĩ tũrahoya mheshimiwa witũ barabara ĩyo tũngĩthondekerwo ta ũguo mũtumia ũcio aiga no tũkene. Ningĩ tũtirĩ na maĩ na thitima, na ũngĩgĩtwĩkĩrĩra rĩ, to tũgĩcokie ngatho. Asante sana, Betie sawa. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Francis Mũcoki wa Njui. Thengiũ ndĩ ndĩnyua nĩ gũtũcerera wakwa wakwa ngwenda kwarĩria engineer ũrĩ gũtwakĩra barabara ĩno, nĩ tondũ barabara ĩno itũ nĩ ĩgeragwo nĩ ngari nditũ, no twende twakĩrwo barabara nditũ. Nĩ kũrĩ ngari ĩkuaga mahiga rori 5, thaa ici rori ngari iratinda ĩkĩgera mahiga gũthiĩ na kũrĩa. No twende mheshimiwa engineer angĩtwakĩra bara ĩno, atwakĩre barabara nditũ nditũ kidogo, mĩaka igũrũ kana twakĩre bara. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ transformer ĩno ĩ haha, nĩ ĩtwĩkaga matharau tũgaikara thikũ 2 3 tũtarĩ na thitima. No twende warie na Kenya Power, ũngĩtuona ka transformer kanene nene, twacokia ngatho mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ borithi ĩno ĩ haha, mĩrango ĩrĩa yakirwo haha nĩ ya mbaũ, na rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ kũrĩnyitwo andũ macoke more. No twĩhoe biũ biũ o mĩrango ĩigana ũna ũtũrehere haha. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo andũ a Gacarũ. Amen. Rekei tũhorere nĩgetha tũhoe. Tunaomba. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ wega Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehera ageni aitũ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Betty, Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa tũgwetereire na njĩra nene. Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ weka wega nĩ tondũ wa kũmarehe. Rĩu agendas iria ciothe marĩ nacio, Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na maũndũ marĩa mothe matũkuĩire ithuĩ ta mũingĩ wa Gacarũ, twagũthaitha tũkĩmamũkĩra, onao makĩamũkĩra maitũ. Ithe witũ wa matu-inĩ, ũtũhe gũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũtwarana twĩ rũgendo. Ũmarathime ona ithuĩ tũrathime, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter number 3 verse 9 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Mwathani, nĩ ithuĩ mwako wa Ngai na nĩ ithuĩ mũgũnda wa Ngai. Tũkĩrutithania wĩra hamwe na Ngai na heshimiwa aya aitũ arĩa tũhetwo hamwe na MCA witũ Ũrũirũ, tũkĩmera mathĩna marĩa mothe tũrĩ namo, tũrutithanie wĩra nao hamwe, tũkĩmenyaga wĩra wothe ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa mũingĩ, nĩ witũ, na nĩ tũkaheo accounts nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩikara thĩ mũrata wakwa mũno Mheshimiwa Ndindi, haha nĩho twambĩrĩirie tũtoĩkaine, haha nĩho twambĩrĩirie tũtoĩkaine, andũ aya matakũĩ ngĩkũnengera o magĩkwenda. Rita rĩa mbere tũkĩgũthwo hanini kura nini na tũkĩhotana, na rĩu tũrahotana biũ. Ona rĩu no tũrathiĩ tũgĩkũnyitagĩrĩra tũgĩkũhoyagĩra ona hau hangĩ toha. Bwana Yesu asifiwe. Toha mbunge ĩto mũrakĩigua ona hau, Mwathani atũteithie tũkinyũkie. Nake Madam Betty, onawe nĩ tũrakũhoera ũgĩkinyũkia level ĩyo ĩngĩ, tondũ ĩho to ya maitũ, oya ĩyo ĩngĩ ĩho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũingĩ ũyũ witũ rĩ, tondũ twĩre mheshimiwa, we nĩ wanjĩrire wona ndoka ngakũnũtagĩra tũũndũ tũnini, na nĩ ũĩ gwaku wabici ndiniaraga, nĩ njũkaga maita maingĩ. Nĩ wa mbere ngũcokerie ngatho nĩ tondũ bara ĩno nĩ wanjĩrĩire ũtananina mĩaka yaku 10 ĩrĩa twacirire nĩ gũkorwo yagĩa rami. Hau nĩ ndagũ salute nĩ tondũ nĩ wahingia, tondũ ndĩgũkuona nĩ ndamenya nĩ yagĩa rami. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mheshimiwa, nĩ tũrĩ na Baraka Vocational Training Center ĩ haha rũgongo. Cukuru ũcio witũ ndũrĩ na indo cia gũtũma ciana citũ ihote gũthomera kuo. Irathiĩ Gaitega, igaikũrũka na gũkũ kĩanda, na ĩrĩ oro haha hakuhĩ. Korwo watũiguĩra tha ũtũthondekere cukuru ũcio mũnyitanĩire na heshimiwa arĩa angĩ. Ciana citũ iria irauma thukuru no ciage gũthiĩ kũnene, na tondũ nĩ tũrenda andũ magĩe na mbeca mĩhuko-inĩ yao rĩ, toguo thirikari itũ ya Kenya Kwanza ĩroiga rĩ, tũgerire gwĩka guo. Ũndũ wa kerĩ ngĩrĩkĩrĩria, nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ watũhingũrĩire mabarabara marenji maya maitũ mothe nĩ watũhingũrĩire, no rĩrĩ mbura yoira rĩ rĩu matigawagereka. Ũngĩ wakĩnjiguĩra tha kũringana na karĩko gaitũ nawe rĩ, no njokie ngatho. Wa mũico mheshimiwa Betty, twĩna school for the deaf wĩ haha rũgongo. Cukuru ũcio witũ nĩ ũragũbatara na njĩra nene. Twana twitũ tũrabatara mĩrĩngĩti mĩega ta ĩyo ũheanaga. Niĩ ũngĩheo mĩrĩngĩti 100 tu, o rĩmwe tu, na itangi rĩa maĩ rĩa thukuru ũcio, I salute you. Thank you very much. Ĩ na pati ya arutwo acio mheshimiwa me haha hamwe na ithuĩ, arutwo acio a Murang'a School for the Hearing Impaired twĩ hamwe nao aho. Mnaweza simama, we recognize you. Thank you. Tuwapigeni makofi tafadhali. Thank you very much. Asanteni sana, tunawashukuru. God bless you. Thank you. Na wako na walimu wao hapo, tunawashukuru sana. Ningependa kumkaribisha Madam ACC. Karibu sana. Tumshangilie Madam ACC. Mheshimiwa wetu Honorable Ndindi Nyoro, Women Rep wetu, Honorable Betty Maina, MCA Mbiri Ward, Honorable Ruiru, MCA Township, waheshimiwa wote tunao leo, timu yangu ya administration, wageni wetu na wakaaji wa Kiangoshi, habari yenu? Salimieni hivi. Wale wanaume naona ile upande, habari yenu? Nyinyi wengine hivi, habari yenu? Mimi kwa majina naitwa Esther Muthoni Moto. Mimi ndiye Assistant County Commissioner Kiharu, na nina furaha leo nimekuja mchana. Saa zingine nakujanga asubuhi sana ama usiku sana, na wengine wenu hatuonanangi. Hii fursa nitaita timu yangu ambayo ni chief na assistant chief, lakini kwa that nataka kukaribisha sana mheshimiwa hapa Kiangoshi. Our area MP maitũ witũ Betia Sawa na MCS engineers andũ aitũ a Gacaru, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa nĩ Wanjiru wa Mũkabi, ndĩ senior chief gũkũ location ya Mũcũngũca, na tondũ ndĩna mũnene wakwa haha ndikwaria mũno, nĩ tũigue ũrĩa mheshimiwa witũ.